Tabarĩra ya njera-inĩ citũ nĩrĩga kũmũrĩka rũgano rwa Rose Nyambura njera-inĩ atumia ya Lang'ata. Reke ngwĩre Kibe, ndohirwo mĩaka 4 na ngĩhũrwo faini ya milioni 3 na ngĩigua ũndũ ũcio wanditũhĩra mũno mũno mũno, na niĩ o mũthenya njikaraga njũĩ nĩ ngũinũka, tondũ ndingĩhota gwĩkĩra ũndũ ũcio atĩ gũikara gũkũ mĩaka ĩyo ndigithanĩtio na ciana ciakwa na maũndũ makwa marũgamĩte. Koguo mũthenya bangaga nĩ ndĩrainũka o mũthenya ndirĩ ndekĩra kĩrĩgĩrĩro atĩ ngũtũra gũkũ mĩaka 4, tondũ ũngĩkĩra kĩrĩgĩrĩro kĩu ona no ũrware, ũkomaga ũgokĩra ũtukũ karirikana Ngai ndĩkũ gũkũ ndokire atĩa. Ũyũ arĩ mũhũri biacara gũkũ Nairobi na kwĩrĩkanaga anyitirwo na ihĩtia rĩa gũkuruhanio na indo citakinyanĩirie ikĩro. Indo ici aciĩtĩtie bũrũri-inĩ wa China na thutha wa gũthũrimwo nĩguo cimũkinyĩre, ũhoro ũgĩcenjia na kwĩrĩkana ti nginyanĩru. Thabarĩ yakwa ya kũingĩra njera kwarĩ mwaka wa 2019 hĩndĩ ĩrĩa salesman wa Songhong Company anjethire. Songhong Company nĩ andũ arĩa marehaga mĩrigo gũkũ Kenya. Anjetha akĩnjĩra atĩ kambuni yao nĩ ĩrarĩhia bei ya thĩ. Kambuni yao nĩ ya gũshifti mĩrigo kuma China kinya gũkũ Kenya. So ngĩona nĩ wega ndũme mbeca nĩgetha mandĩhie mũrigo ũcio raithi, tondũ kĩndũ kĩ raithi nĩ ũkuona nĩ ũrasave mbeca, no handi amenyaga atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩ raithi nĩkĩo kĩ goro mũno. Ndaonire 700,000 niĩ na ngĩtũma. Wona ndatũma-rĩ na igĩkinyĩra mũsapu rĩu ũrĩa wa Choice nowe ndatũmĩire mbeca ũyũ ndahetwo nĩ kampuni ya Choice. Ndamũtũmĩra-rĩ akĩndĩhĩra mbeca kwĩ supplier. Supplier-rĩ ndetĩtie circuit breakers agĩcithondeka, na nĩ twa communicataga na mũndũ ũyũ salesman wa Songhong Company arĩa makũndehera rĩu mũrigo andũ aya ageni, na akanjĩra indo nĩ irarehirwo nĩ ciakwo verification kũu na nĩ njega na nĩ twaciamũkĩra, koguo weterere mũrigo waku. Niĩ ngĩgĩikara ngĩeterera mũrigo. Gwakinya Mĩrĩ ngĩtũmĩrwo message makĩnjĩra mũrigo waku nĩ twanyita na mũrigo ũyũ waku wĩ warehouse. O kawaida ũrĩa ndamenyerete kũrĩa atĩ mangĩndũmĩra message ona ndiathiaga warehouse yao, ndathiaga bengi ĩrĩa mahe ngarĩhĩra, ngoya gakari kanini tondũ no tũindo tũnini ta kanisani ona gatingĩkĩihũra ngagĩra. Niĩ rĩrĩa twathire kũ thaa 8 twikarĩte hau gũgĩtuĩka kwĩna ka meeting karetwo, niĩ ngĩona thi kĩoro. Niĩ ndĩ kĩoro ndaiguire atĩrĩrĩ amepotea, wewe ndio tutashika, wewe ndio tutashika. Ngĩthitũka ngĩrigwo atĩrĩrĩ karĩ atĩa kũrathiĩ. Ngiuma ngĩmakora ngĩmwĩra mimi niko hapa kwani ni nini, ngĩrwo tumekishika. Ngĩmoria mumenishika na nini na hakuna kitu mimi mumenipatia. Pesa nimelipa, zingine nimetuma China, hizi zingine nimekuja nimelipa, mtanishikia nini? Na ngĩterwo thigari igĩrĩ. Ngiumagario kinya harĩa njera ruga na ngĩhingĩrwo. Mũthenya ũcio ndararire kũu ngĩgĩthomerwo mastaka moigĩte nĩ criminal case na nĩ ndehete indo counterfeit Kenya, na ngĩrwo indo icio nĩ cia milioni 13 na 400 mekĩndo. Rose Nyambura anyitwo ndarĩ na wĩki, ndarĩ na wa gũkaĩra. Kambuni ĩno ĩngĩaregire mũrigo ũyũ rĩ, ĩre supplier cokia mũrigo, no rĩu twĩ gũkũ ithuĩ tũtiramenya nĩ mwega kana ti mwega. Ĩre kampuni cokia mũrigo ũyũ, thondeka ũngĩ mwega. No guo supplier angĩekire, no rĩu metĩkĩrire mũrigo nĩ mwega, no gĩũka no gĩkinya gũkũ mũrigo nĩ mũru, ndũnaheo na nĩ wanyitwo na nĩ wahukumirwo na nĩ wohwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ itoĩ, nĩ kĩũndũ kĩanyumire nako. Ona kũhana ũguo gũtirĩ mũthenya ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ. Gũcemania rĩngĩ na Rose Nyambura ndĩramũkorire nja wa njera, nĩ acokete kũrĩa aikaraga. Kwaro ate? Gũtirĩ na ũũ. Wĩ sawa rĩu? Ndĩ sawa rĩu. Ndirĩ na thĩna. Ngoro nĩ ĩrahorerire. Nĩ ũrahorerire? Ũraigua atĩa wĩ gũkũ nja? Ndaigua ta njiarĩtwo rĩngĩ. Kwĩna nyĩmbo cia ũgoci, mahoya na tha nyingĩ.
ithe witũ nĩ tũcoketie ngatho ona tũkauga we Ebeneza Jehova ithe wa kĩgongona nĩ tondũ nĩ ũririkanĩte ũmwe mwathani no kamwĩka wega rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩringĩkĩte mũciĩ-inĩ ũyũ. Niĩ wa mbere ndinetĩkia ona meciria makwa rĩ matirĩ maracoka kawaida, no ndaigua nĩ ndarekio ona nĩ ndacenjirie gĩthithi ona fungwa enzangu makĩnjĩra he kumbe nĩ stress urarĩ nayo twakiona watheuka na nĩ ndakenire kuma ngoro yakwa thĩinĩ. Thutha wa kũmemerekia tabarĩra ĩno ya njera-inĩ citũ rũgano rwa Rose Nyambura, mũndũ ũmwe wa wendi mwega mũhũri biacara cia kũrehe mĩrigo gũkũ bũrũri-inĩ, hihi nĩ ũndũ wa gũtaũkwo kwĩna andũ aingĩ mageragĩra moritũ makĩgeria kũgũra indo nja ya bũrũri na gũcirehe gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ararũmbũyanirie na cira ũyũ gwetha mawakiri na gũcokia cira riko, na hau mũtumia ũyũ ararekererio. Twatiganĩrĩire na inyuĩ Rang'ata o hĩndĩ ndakoretwo ndohwo ndarĩ na mĩeri 3 ũguo na ndarĩ na stress mũno na ngĩkena nĩ ũndũ wa ũrĩa mwahũnjire. Ngai nĩ aranjiguĩrĩire tha rĩu gũkũ ti Rang'ata, gũkũ nĩ mũciĩ kũrĩa ndaikaraga itanathira Rang'ata. Wa nihoji nĩ kwagĩire na andũ marĩ na tha ũmwe na akĩaga toro na Ngai akĩmũhũthĩra na njĩra nene ũndũ kinya njetheire wakiri na njethetha wakiri akĩoya appeal tũgĩthiĩ na mbere nayo na ũhoro wa magegania appeal ĩrandekia na ĩrandekirie ũguo free. Koguo nĩ njoketie ngatho nĩ ũndũ wa inoro mũno na nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wa Ngai wanyitirwo nĩ tha na akĩndeithĩrĩria na njĩra ĩyo andeithĩrĩirie nayo. Mũndũ ũcio wanyonire rĩ nĩ aiguire tha tondũ etagwo kambuni yake etagwo Real Image Logistic. Nĩ tha anjiguĩrĩire na akĩnjaĩra mũno akiona nĩ ndate kila kitu na kũringana na rũgano rũrĩa ndarĩ naguo akiona ndarĩ mũndũ wa thĩ na ndirĩ na wĩki, koguo agĩcaya na akĩambia thabarĩ yo rĩngĩteithĩka. Mũtumia ũyũ arauga rĩrĩ rĩarĩ igũtha mũtũrĩre-inĩ wake. Ũtiganu ũrĩa ũrathiĩte na mbere, jaji ũyũ wa High Court nĩ oigire harĩ na mahĩtia makwa gũkorwo ngĩohwo mĩaka 4 na faini ya milioni 3. Akiuga niona hena mahĩtia tondũ indo icio tini ndarehete na ciarĩ kaportion kanini na karĩ thĩinĩ wa container ya kampuni ĩtagwo Songhong. Akiuga korwo no kuohwo nĩ ũndũ wa mahĩtia monekete ingĩohirwo mwaka mĩeri 12 kana faini ya 10,000 kinya 50. Niĩ ndionaga mahĩtia makwa na ndatũraga na kĩeha na maithori ndaririkana nĩ mbeca ciakwa ciora, mbeca nyingĩ na ndatiga ciana. Koguo ndietĩkĩrĩte mehia tondũ tini mũthondeki wa indo, tini mũrehi na nĩ ndarĩhĩra kila kitu na ndinona indo na nĩ ndohwo. Koguo ngoro yakwa nĩ inamire mũno. Ũndũ ũrĩa ingĩenda thirikari address nĩ magĩage na ũhoro wa kũrũmbũiya mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti. Na rĩu nyingĩ makarũmbũiya makambuni tondũ kambuni rĩ nĩ kuonania we endaga tu again mbeca ici cia kũrĩhĩra oe kĩrĩa aroya no ndarĩ na bata na customer. Arauga ona maũndũ make mahĩngĩcanĩte ena ũmĩrĩru wa kwambĩrĩria rĩngĩ. Nĩwanjĩrire nĩ ngoima no kĩnjĩra mũthenya wa mĩthenya no ngoima gũkũ na ngĩe na ũhoro wa kũmĩrĩria na gweterera Ngai na ũguo noguo Ngai ekĩte. Tarĩu tiga nĩ njĩra-inĩ citũ rĩ mũndũ wa Ngai ũcio ũrandeithirie rĩ niĩ ndingĩramuonire na ndangĩanyonire na ndangĩamenyire, no igũrũ wa njĩra-inĩ citũ hau nĩho anyoneire na hau nĩho kĩambĩrĩria gĩa ũteithio wakwa. Koguo ingiuga njĩra-inĩ citũ Ngai amĩrathime na amĩoe na igũrũ mũno tondũ thĩinĩ wa njĩra-inĩ citũ nĩ gũcaĩra arĩa marĩ thĩ na ũteithio wa ũngiumako. Koguo nĩ ingiuga njĩra-inĩ citũ Ngai amĩambararie. Nĩ ndĩrokire na ndĩrakora gũtarĩ ũndũ kũrĩ tondũ gwata irio cia kũrĩa rĩ rĩu no nyambĩrĩirie gwetha
tondu aria maraiguaga tha ni manyona riu ni mona nyina wa ciana ni oka riu ndiramenya ngwambia mwena uriku tondu ndirakorire ona nyumba ina arias koguo ni ingihoya mundu wothe unginjiguira tha no andeithie na kindu giothe ari nakio kiria giothe ari nakio tutingiiga ati ni kina na kina no ona angikorwo ni 200 5 o kiria mundu Ngai angimuteithia tondu ndire na mwerekero ndambiriria undu ungi mweru. Arauga ndangienda gucama muturire wa njera ringi. Simon Kibe ni ndakenire muno tondu waka kuhoji ndwanjui na ndwanyonete na riria wokire ukihoji ndwokire moko matheri no wokire na iria na mugate na njera iria na mugate gukoragwo undu munene muno na toni waheire no waheire kinyabu ngwange na ni makenaga muno riria ukite njera toni wigua makigana ku ndoka ndatigirwo mugate na iria ni Kibe ukona andu kinya ni maroria ingimuona ati ni angihoji ati koguo ni makenaga muno ni guka gwaku ku na ni wekaga wega ni tu support na njira ya magegania. Kibe ungenda kumenya njira ni kundu kuru mamu wao ni arahurukire mweri ucio muhituku na ndanahota guka guthika mamu wao koguo njera ni kioho utangihota kuma mamu wanyu akahuruka we njera we uriragire ku ni undu tari mwega mundu gukorwo ari njera. Ndakena muno ni nikenete muno ndimukeni no akena ni undeithĩtie muno na njira ya magegania. Thank you muno ati riu ndi gwakwa muciĩ rĩu na twana twakwa na andu aitu na korwo ndirokire ira na ingi mekunene ni ucokereria ona ngikorwo Rose Nyambura maundu make ni mahitanire athie njera riu ni arikitie kuma njera na ni hariirie kwambiriria muturire wake weru. Njĩtagwo Simon Kibe na iyo ni tabarĩra ya njera-inĩ citũ.